Nĩ mweri 5 mweri wa 9 mwaka no ũratiriha ũyũ. Tũkamũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inoro TV. Matanya maitũ atĩ harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ mwĩ thayũ thayũ thayũ. Ithuĩ gũkũ gwitũ no thũmbĩ na rũhuho na twathiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho. Njĩtagwo Michael Njenga, njamba ya wĩra. Kũhana atĩa mũndũ? Nĩ kwega mũno. Wĩ mwega na mwathani? Ndĩrĩ o kuo. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa wega wake rĩ, Ĩĩ. tũtiakĩroka. Ũmũthĩ ndeto cia athuri rĩ, ciihũire gũkũ. Ndona wĩna nũti. Nũti iria twĩ nacio gũkũ, nĩkĩ gĩtũmaga arũme macogothe atumia? Nĩkĩ gĩkĩ gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wao? Tũkũrora mũno maũndũ macio kahinda gatarĩ haraya. Na tũkĩambĩrĩria na thimo, tũgũthoma thimo 28 kamũhari ga 16. Thimo 28 kamũhari ga 16 ĩroiga atĩrĩrĩ, Mũtongoria kĩrimũ nĩahinyagĩrĩria andũ ake, ĩndĩ ũrĩa ũthũire ungumania nĩathanaga matukũ maingĩ. Atĩ ĩndĩ ũrĩa ũthũire ungumania nĩathanaga nĩathanaga matukũ maingĩ. Mũtongoria kĩrimũ nĩahinyagĩrĩria andũ ake, ĩndĩ ũrĩa ũthũire ungumania nĩathanaga Nĩathanaga matukũ matukũ maingĩ. maingĩ. Na ũtongoria nĩ wa mĩthemba mĩingĩ. Ĩĩ, nĩ ũtongoria. Ũtongoria nĩ wa mĩthemba mĩingĩ, ona gwaku mũciĩ. Kũndũ guothe. Ona harĩa ũhetwo ũigĩrĩrĩki handũ he hothe. Wĩ mũtongoria. To arĩa me itĩ-inĩ nene nene. Ona we wĩ mũtongoria harĩa hothe ũrĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũigĩrĩrĩki, Nĩ gũtũra matukũ Nĩ maingĩ. gũtũra matukũ Ona maingĩ. mũtongoria wa mũnanda. Ĩĩ. Ĩni. Atĩ augaga atĩ ng'ombe ya ng'ania nocio cingĩraga, cia ng'ania itingĩingĩra. Atĩ cia ng'ania nĩcio nyendaga ciambĩrĩre mũnanda. Ĩĩ. Ũcio nĩ ungumania. Nĩ ungumania na ndũgũtũra matukũ maingĩ. Ndũgũtũra matukũ maingĩ. Asanti. Twĩna ũmũthĩ twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na mũno tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ prostate cancer na no tũgũcuitukania njenga rĩrĩa prostate ĩ benign yaimba. Yaimba rĩ nĩ ndwaru. Ũrĩrwara rĩ? Twakorwo twarangia na marĩgĩtarĩ haha makĩnjĩra nĩ itũmi iria ta rĩu mũndũ hihi angĩambĩrĩria kuonana kĩmwĩrĩ tene, hihi chances ciake cia kũgĩa prostate cancer ciĩha, kũgĩa na many multiple, Multiple partners. partners chances kũringana na ũthuthuria. We nĩũĩ ithuĩ kĩmũrĩ tugaga twĩ university twendaga mũno gũtũmĩra ũtuĩria ũrĩa wĩkĩtwo. Twĩna ndagĩtarĩ Inyathiũ Kibe. Ndĩ mwega mũno. Ndakũmenyire ũtarĩ mũgemu mũno kĩongo, no rĩu no ũrakĩgema. Na wacera na niĩ rĩ. Kau ndũkarĩkie. Ngũgũitĩrĩria poleni. Kaĩ wakĩrĩkia. Nacio ciake cianjie. Ahiane ta mũndũ wandĩkĩtwo gĩthĩi-inĩ kĩa mbembe. Ĩĩ hau nĩ ngwĩra mwathani atĩrie mũno. Ehe. No ndikĩrĩ na ũru. Karibu sana ũgeithie eroreri a Niĩ ndirĩ na kaũru. Eh, na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndoka eh, tũgakorwo tũnyitanĩire na arĩa um, eh, ma- mara- marerorera eh, kĩmũrĩ kĩmũrĩ nĩ kuga toci na gĩgĩkũyũ na nĩkĩo gĩthiaga gĩ- gĩ- ona tũ- tũrĩ anini rĩ tondũ gũtiakĩrĩ mathitima na matoci macio rĩu rĩ Tuoyaga kĩmũrĩ, tuoyaga karũkũ karĩa kwarĩ Icinga. kwarĩ icinga harĩ harĩ mũtĩ wetagwo mũhũgũ warĩ mwega mũno Ehe. wa gũthiĩ bata tondũ bata rĩ nĩ eh, kĩoro kĩa irima na kĩrĩ ona hau ta mita 30. Ĩĩ. Rĩu no nginya ũkĩrie andũ magũtware na mũkoya kĩmũrĩ mũgagĩthiĩ mũmũrĩkĩte kĩinagio kĩanyua oxygen ũgagĩthiĩ ũgagĩka maũndũ marĩa ũgũthiaga gwĩka. Kĩmũrĩ gĩkĩrĩ kĩega tondũ nĩ kĩonanagĩrĩria njĩra na nĩ tugaga nĩ nĩ tabarĩra njega tondũ ĩinũkaga mũciĩ. Rĩu rĩu ona twatinda magathĩti magakũhe ndeto cia kũrĩa kũrathuranwo, magakũhe ndeto cia andũ a South Africa, magakũhe ndeto no problem ĩrĩa ĩ gwaku nyũmba na ũrĩa ũngĩmĩgitĩra. Ndĩciragia timu ĩrĩa tũkaga gũkũ rĩ nĩ preventive more than curative. Ĩĩ. Nĩ ĩrĩa ya kũgirĩrĩria gũkanathũka. Eh, hihi na kũrĩa wega na nĩkĩo njikaraga ngĩraga njamba ya wĩra hĩndĩ ĩyo twamenyanire mĩaka ikũmi na, na kĩndũ na kũu hakuhĩ rĩu ĩrathiĩ kũhinga kĩbaũ e mwanake ona atarĩ andũ na rĩu akirie gũtwĩtĩra eh, ihaki rĩa rĩa kĩmwana gĩake Ĩĩ. arĩe wega na arĩe indo iria cia kienyeji arĩe makorobea Manoria. Nĩ macio Manoria ngui. Rĩu mumetaga manoria ngui. Matinda makĩgemio gũkũ. Aca. Atĩ anga maretwo marĩtwa nĩ manoria ngui. Aca, manyamũ macio kaba ndege ĩgũtige we no kũrĩhaga 50,000 ĩkue ikũnia rĩmwe rĩa avocado. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, ndege ĩrathiĩ London kana Paris na ĩrathiĩ ĩkuĩte ngũnia ĩmwe ĩgatiga njenga ũguo kĩigana na ĩkũrĩhaga 50,000. Nĩ kuona nĩ ngũnia ĩmwe ya makorobia ya landi London ĩ goro gũcinda 50,000. Koguo rĩ, ikorobia nĩ itũ ũrĩaga rĩ, ũrĩaga maigana kana no kũnyuaga. Yambataga ndege ĩgathiĩ na indo citũ, ĩgathiĩ na marigũ maitũ, ĩgathiĩ na mĩciri itũ, ĩgathiĩ na makorobia maitũ, ĩgakua maviagra ĩgĩcoka. Ĩgĩtũrehera. Rĩu namo maviagra makamũgũtha, makamũgũtha. Ndĩraigua kwanja rika rĩanyu. Mwameria kairĩtu kanyitwo nĩ jam, ngoro cianyu atĩ irahũra ta balloon. Twamagiririe kũmeragia tũnyamũ tũu, tũ tablet tũu twa blue, na niĩ ndũgwetaga rĩtwa, na niĩ nĩ niĩ ngwetaga ti Inoro, na ti, na ti ene kambuni ĩno. Niĩ njugaga Vega ti njega, nĩ niĩ njugaga Viagra ti njega. Rĩu mandware kũrĩa mekũndwara. Thank you. Ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njega, karibu sana. Ũrĩa Rwaka ũrĩ oho mũndũ witũ. Niĩ ndĩrĩ oho, ambe ngeithie mwĩrori wothe harĩa angĩkorwo, njoke njokerie Royal Media, Kĩmũrĩ team na inyuĩ njamba cia wĩra ngatho, na nyambe njuge o ũguo ndagĩtarĩ auga, ũngĩrora dynamics iria twĩ nacio gũkũ Africa, especially kwanjia mĩtugo itũ, mĩrĩre itũ, tũroya indo iria njega. I don't know nĩkĩ gĩtũmaga Africa ĩtuĩke nĩ draining. Na Africa yatuirwo ta natharĩ. No mũmera ũrĩa wemenyerera natharĩ ũrenda gũ transform ũkaiywo ũgathiĩ mabũrũri maya mangĩ. Look at this. I can tell you in our lifetime nĩ tũgũkorwo indo ta gĩtheri, indo ta ngima, ndũma irĩrĩagwo mĩkawa. Ũngĩrora generation ĩrĩa twĩ nayo, ĩkinyĩte handũ such that ona tũra prefer irio ici irauma na nja. One, pizza, ũngĩrora nyamũ icio na ta hamburger na indo iria ingĩ. No Africa twakũria indo iria njega nĩ gũtũma tũratũma nja. Tũra produce iria njega, tũgatũma, tũkareherwo iria itagĩrĩirwo. Iria ona twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire ta guka, cũcũ, makorwo magĩkinyia mĩaka igana, mĩaka 80. I would like to know dynamics ĩrĩa ĩho, andũ aya generation itũ megũkinyia mĩaka 80 matarĩ na mĩrimũ, na makorwo na mĩrimũ ĩkorwo ĩ mĩnini, nĩ gũkorwo nĩ kĩrĩa tũrarĩa. Okay, thank you. Yes. Asante. Ningĩ twĩna Professor Mũngai Ngũgĩ, karibu sana, ndagĩtarĩ. Twakorwo twarangia Njenga na anjĩra ũhoro wa warts. Atĩ no ũrore ũguo wage kĩga. The warts. Thank you mũno, Dama. thank you Karibu sana. mũno mwĩroreri, na ndamũgeithia mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Karibu sana. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa Royal Media kũhota gũkinyĩra andũ aingĩ mũno bũrũri-inĩ witũ na makamahe ũteithio. Nĩ wagweta ũhoro wa warts na hihi nĩ tũgũciaria hangĩ. Na indo icio ciothe nĩ iria ikoragwo cirĩ njĩra-inĩ ya ũciari na maũndũ maingĩ mũno marĩthĩnagia andũ arĩa arũme mũno no na nginya na atumia. Na nginya ũhoro wa nginya prostate cancer ĩrĩa tũroigire kiumia kĩu kĩngĩ nĩyo number 1 harĩ arũme. Arũme a Kenya arĩa aingĩ nĩo moragaga na no mateithĩke. Ningĩ tũcoke tũmenye ũrĩa mangĩhota kwĩgirĩrĩria na ta rĩu tondũ nĩwagweta ũhoro wa warts rĩ, warts cikoragwo na andũ aingĩ mũno ngwĩre. Kwĩ mena tũni kahana kabungo, kwĩna wĩna kĩnenanene. Nginya kabungo no kanini kweli? Ĩĩ. Kũrĩ wĩna nyamũ ihana itũngũrũ kũu njĩra-inĩ ya ũciari. Ici cia ngwacĩ? Cia ngwacĩ. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, no etigĩre. No ndagĩtigĩre tondũ andũ aingĩ metigagĩra ũgatũra na mũrimũ ũcio, ndũrathiĩ gũthondekwo, ũgakũma mũtumia ndakagwa, ndakaria ndeto icio tondũ nĩakĩonaga, mũgakiraga kũgwatania. Na twĩna ũteithio tũngĩmũhe. Ningĩ rĩu mũrimũ ũmwe ta ũcio rĩ, nĩ twĩraga mũndũ wĩna HIV. Na nĩ wega andũ aitũ makamenyaga ũhoro wa HIV. Tondũ rĩrĩa wona warts cigĩkũra na njĩra tarĩ handũ haraitĩtwo thumu rĩ, harĩ ndũrathire na mbere. Na ũndũ ũcio, ũndũ ũmwe wa marĩa mahanagio ũguo, rĩngĩ nĩ HIV, kana mũrimũ wa cukari, kana mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩnyihagia hinya wa mwĩrĩ gwĩkinga. Ĩ, mahoha. Mahoha namo no mokaga, mahoha mũno kaingĩ mũno ũngĩona mũndũ ara mahoha, rĩkoima haha, rĩgatha mahaha, ũkeragwo atĩ nĩ kũhihinya ũtanahihinya wega hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Atĩ ndũnaruta gĩkau. Ndũnaruta tinaima rĩ, ũmenye mũndũ ũcio immunity yake nĩ ĩnyihĩte. Mũndũ wĩna normal immunity ndagĩrĩirwo nĩ kũrwara mahoha ma gĩthemba kĩu. Ũrore mũrimũ wa cukari na nĩ ũkũmũcenjia, ũrore mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩnyihagia wĩgitĩri wa mwĩrĩ. Immunity. Immunity nĩyo twĩtaga immunity. Ta rĩu andũ arĩa makoragwo magarũrĩtwo higo makaheo ndawa cia kũgiria higo cia ithũkio nĩ mwĩrĩ, acio no marware mahoha na mĩrimũ ya gĩthemba kĩu. Ona cancer ingĩ ta ũrĩa twagwetire kiumia kĩu kĩngĩ nĩ ciũkaga nĩ ũndũ wa immunity kwaga. Na ũmenye ũrĩ na mũrimũ wa cukari wĩna possibility nene ya kũrwara cancer gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ immunity yaku ti njiganu. Kĩrĩa gĩtũmaga cancer ĩgĩe, tondũ cancer ĩthondekagwo mwĩrĩ-inĩ waku o mũthenya o mũthenya o mũthenya. No mwĩrĩ waku nĩ ũhotaga kũrora cancer icio na ĩgacinina. Rĩrĩa ĩgatuĩka cancer nĩ tondũ mwĩrĩ nĩ waremirwo nĩ kũrũgamia cancer ĩyo ĩkũre. So ũrenda kuga nĩ opportunistic disease. Cancer Cases imwe ĩ. Cancer rĩ, nĩwona kũrĩ mahuti makũragĩrĩra mĩtĩ ĩngĩ. Parasitic. Parasite. Rĩu cancer nĩ ka parasite. Na ka parasite gatakoragwo gakĩrora mabatari ma mwĩrĩ ũyũ ũngĩ. Goko gokaga o kũrĩa. Na kambagĩrĩria no nginya kagarũrũke gatige kũhana mwĩrĩ ũcio ũngĩ nĩgetha kahote kũrĩa mwĩrĩ ũyũ ũngĩ. Rĩu mwĩrĩ kaingĩ nĩ ũhotaga gũkona ũgakeheria. Konwo harĩa koimĩra ũgakeherio. No nĩ gũkinyaga handũ mwĩrĩ waku rĩ, immunity yaguo rĩ, ĩgakoma. Yakoma rĩ, kana ĩkarigwo rĩ, kana ĩkaremwo nginya nĩ gũkona rĩ, rĩu gagakũra. Rĩu gakũra rĩ, gagatuĩka nĩko gakarĩa. O ta ũrĩa ngũkũma ĩrĩaga ng'ondu kana ngui. No ngui rĩrĩa ĩgakua nayo ngũkũma ĩyo ĩgakuĩra o ha? O hau. Njenga nĩ wakĩona gĩathĩ nĩ gĩũke? Gĩathĩ nĩ gĩũke. Mũthenya ũmũthĩ tũkĩenda kwarĩrĩria cancer ya mũthiori nĩyo kĩndũ gĩgwĩtwo prostate. Prostate cancer. Na nĩ wega twanjĩrĩrie na kĩga kĩu, tũthiĩ na mbere. Reke tuone kĩga kĩu, Joan, tuone kĩga kĩu na tuone ũrĩa nĩguo tũtarĩrio nĩ ndagĩtarĩ. Kahora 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 ũtwanjĩrĩrie wega, ũtwĩre yumaga haha ĩrorete hana, ĩthiĩte hana. Reke tuone. Magĩũkaga rĩ, nĩ ngũkwĩra prostate na nĩyo yoka hau, nĩyo ĩmũrĩkĩtwo nĩ arũ kau kaumĩte na kĩanda, ĩkoragwo ĩ thĩ wa thũngĩ, na ĩrĩ mbere ya njĩra ya kĩoro rectum, na ĩrĩ thutha wa mahĩndĩ marĩa ma pelvis mamanyitĩrĩire. Prostate ĩkoragwo ĩkuĩte njĩra ya mathugumo na ĩgakua njĩra ya kũrehe sperms, nĩcio tugire vas deferens ĩgaikũrũka. Prostate nĩ kĩga kĩa bata mũno harĩ mũndũ na gĩthondekagwo ciumia 8 kuma nda yathondekwo. Mũtumia agĩa nda kana gakinya ciumia 8 nĩguo prostate ĩthondekagwo. Ĩkanjia gũthondekwo. Na ĩthondekagwo nĩ ũndũ wa kĩndũ ũrona hau thĩ yakĩo gĩtagwo testis. Ũtarĩ na testis ndũngĩgĩa prostate. Ũguo cierĩ nĩ itwaranaga, na itwaranaga ũguo nginya mĩaka yaku yothe. Yathondekwo ũguo ka prostate gakoragwo ge kanyamũ kanini. Atĩ hĩndĩ ya mwana gũciarwo ke less than 1 gram. No hĩndĩ ĩyo gakaneneha hanini nĩ ũndũ wa homoni ya gũciarithia mũtumia. Ũguo testosterone ikambata hanini. Ya, ũguo, kamba ũguo tũigire prostate yathondekirwo nĩ ũndũ wa testis. Testis nĩyo yambaga gũthondekwo. Testis yathondekwo ĩkaruta hormone. Yaruta hormone ĩgathondekithia prostate. Ũguo testis ĩthondekagwo wiki ya 7, prostate ĩgathondekwo wiki ya 8. Mũndũ agaciarwo na ka prostate ka less than 1 gram. Ũgaikara ũguo, testis citiraruta hormones nyingĩ nginya hĩndĩ ya mĩaka ta 10 ũguo hĩndĩ ya adolescence. Testis cikaneneha, cikambĩrĩria kũruta testosterone nyingĩ. Ciaruta testosterone nyingĩ, prostate ĩyo ĩkambĩrĩria kũneneha na ĩgatũra ĩnenehaga kwĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ 10 ĩgũka. Ĩkongagĩrĩra 1 gram per year. Ũrĩa mwana ũcio arakũra. Ũrĩa rĩu na nĩ akuhĩrĩria gũtuĩka mwanake. Ũguo ũrathiĩ agĩkũra agathiĩ akĩongagĩrĩra nginya agakinya kĩndũ mĩaka 20 nginya mĩaka 25. Rĩu ũndũ ũngĩ ũtakĩũĩ, ona njenga yakinya mĩaka ĩyo rĩ, testosterone ĩgatiga kuongerereka. Na nĩkĩo wonaga hĩndĩ ya mũndũ hinya ũrĩa wa mũndũrũme ũrĩa wa biũ nĩ wa kuma mĩaka 18 nginya mĩaka 30. Kuma hau rĩ, testosterone yaku ndĩnacoka kuongerereka. Wakinyia 30 rĩ, na nĩkĩo wonaga mũndũ athiaga mahenya, mũndũ arĩ mũhũri wa mũbira, testosterone yaku ĩgaikũrũka. Kanjia gũikũrũka. Testosterone yaku yamba gũikũrũka rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo ũngĩrĩgĩra atĩrĩ nayo prostate ĩnyi, gatiguo. Tondũ yakĩnenehagio nĩ testosterone, no ũguo tiguo ĩkaga. Yanyiha rĩ, ĩkongerereka makĩria. Gĩtũmi, harĩa harakũra ti harĩa hakũraga hĩndĩ ĩyo mbere. Harĩ prostate ĩrĩ maita merĩ, ĩrĩ mwena wa na nja na ĩrĩ mwena wa na thĩiniĩ. Mwena wa na thĩiniĩ Mwena wa nanja nĩguo ũrakũraga mĩaka yothe twambire kumerera mũndũ athondekirwo. No yakinya hau rĩ, mwaka wa kuma mĩaka 30 testosterone yanyiha, ya thĩinĩ nĩyo yambĩrĩria kũneneha. Na nĩkĩo rĩu ya thĩinĩ yambĩrĩria kũneneha rĩ, nĩkĩo ĩhihinyaga njĩra ya mathugumo ĩrĩa twaigire ĩgerete gatagatĩ ka prostate, na ĩgatũra ĩnenehaga nginya gũkua gwaku. Prostate ĩyo ĩgũtũra ĩnenehaga tondũ nayo testosterone ĩthiaga ĩkĩnyihaga, ĩgathiĩ ĩkĩnyihaga, nayo prostate ĩgathiĩ ĩkĩnenehaga. Ĩkĩnenehaga. Ĩĩ. Rĩu gwakinya hau rĩ, nĩgetha ngwĩre maũndũ marĩa mangĩhanĩka hau rĩ, prostate ihana ũguo rĩ, ĩgĩkũra rĩ, no ũgĩe na infection tũciĩtaga prostatitis. Na prostatitis, arũme arĩa aingĩ mathiaga kuona urologist ta 58 kwa 100 mathiaga nĩ ũndũ wa infection ya prostate. Makamĩta njĩra ya mĩthemba mĩingĩ, ta mũthutũ ũrĩa ndĩrarĩo nĩ mũgongo, na nĩ ndĩraremwo nĩ hinya wa gũkorwo na mũtumia, nĩ ndĩraigua ngĩrĩo nĩ nda, ndĩraigua maũndũ maingĩ matarĩ ũtaramenya nginya moimire kũ. Na kana wathuguma thakame. Acio ndũrakinya hau. No no ũtũme ume thakame, no kaingĩ tũtikinyaga hau. Rĩu ĩyo nĩyo twĩtaga prostatitis, na nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩrwaraga andũ arĩa aingĩ mũno arũme thĩinĩ wa mũtũrĩre wao gũkũ thĩ. Ĩkoima hau harĩ ka prostate kau tugire kanenehaga na njĩra ya thĩinĩ. Kaneneha njĩra ya thĩinĩ nĩ gacenjagia mũthugumĩre. Kagaita mũmero. Gagaita mũmero, mathugumo magatuĩka matiroima wega. Na mũno kĩrĩa tuonaga mũno nĩ ũndũ wa gũkĩra ũtukũ, ũkona nĩ ũrokĩra makĩria ma maita merĩ gũthiĩ gũthuguma, nĩ kuga njĩra ya mathugumo ĩna thĩna. Ũkona wathiĩ gũthuguma, ũkĩrĩkĩrĩria mathugumo maraima na tũmatata. Handũ ha mathira ũrĩa mũndũ athugumaga mũnini, ũkoima ũgathiĩ, rĩu ũkiuma hau ũgakora thura rĩaku nĩ ĩraihũga, tondũ matinathira, marathiĩ magĩitĩkaga ũkiuma kĩoro. Gacoka mathugumo oro macio, wathiĩ gũthuguma wakorwo no wĩgũmĩire, na wĩgũmĩra rĩ, Tugagũkihĩra. Ũgakihĩra, wakihĩra rĩ, Matirauma atĩ o ũguo. No ũndũ ũrĩa ũgĩkoragwo ho nĩ atĩrĩ, wakihĩra rĩ, makarega kuma. Nĩ ũkũigua ruo. Ndũkũigua ruo, no wakihĩra nĩgetha moime rĩ, mathugumo maya makaga kuma. Ũgacoka atĩrĩ, ah, nĩ ndĩthuguma thaa ingĩ. Wambĩrĩria kuma rĩ, makambĩrĩria gũitĩka. Rĩu ũgaconoka. Rĩu nĩyo twĩtaga hesitancy, atĩ rĩrĩa ũkwendaga gũthuguma matinoima, rĩrĩa ũrenda gũthiĩ nĩgetha atĩ nĩ wanogio, makoima. Magacoka o mathuguma macio mathuguma, ũgathuguma magatithia. Rĩu wakĩona mwatwarana mũndũ kĩoro rĩ, athiĩ harĩa uraino agĩikara, ũngĩgũthiĩ hau 20 seconds nĩ athuguma. Akauma. Ũrĩa ũngĩ rĩ, ndagĩka 5 rĩ, arũngĩoha. Arĩ o hau. Ona kaigua nginya na erethurĩria, tondũ rĩu egũmĩire nginya thĩna wa mũkĩra. Rĩu ona ũngĩtha kũrĩ nginya ona ũngĩmĩra nĩ ũndũ wa kwĩgũmĩra hĩndĩ ya gũthuguma. Rĩu kaigua mũndũ ũcio nĩagĩire na thĩna mũi agacoka. Rĩu ĩyo nĩyo twĩtaga enlargement ya prostate, na ĩthiaga ũguo thĩinĩ wa maica ma mũndũ, ndĩrĩ hĩndĩ ĩgatiga kũneneha. Mĩaka ĩngĩ yarĩ ho nĩ kũruta twarutaga prostate ta ĩyo hingo ciothe, no nĩ ũndũ wa ũtuĩria wekĩkire America, Massachusetts, wĩtagwo Massachusetts Aging Male Study, tũkĩona atĩ nĩ andũ 3 harĩ 100 mathugumo mahingaraga, aya angĩ mothe mathugumo matihikaga atĩ. Matihingaraga. Kĩrĩa gĩkoragwo nĩkĩo lifestyle problem, tondũ rĩu mathĩna wa mathugumo ndũkahota kũgĩa na mũcemanio toguo tũikarĩte haha. Rĩu ndaikaranga haha, mũndũ wa rika rĩakwa rĩ, gakira kĩngĩ kenyambe nginya atĩ nĩ ha ngũtua mata. Ĩĩ, ningĩ wona wahaica ngari kuma Thĩka, na rĩu wĩ Thĩka highway, ta wĩcirie ũkĩra mũndũ ekũrũgamia ngari harĩa Thĩka highway ũthiĩ ũgathugume, ndũngĩona. Na nĩ ũgũkinya Nairobi kana ningĩ nĩ No ũkinye rĩu ũgwĩthugumĩra? No wĩthugumĩire. Rĩu ũkona mũndũ no ekĩre mũbuto wa black, ndũngĩkĩra nguo ya white tondũ andũ nĩmekuona nĩ wĩthugumĩire. Nĩmekuona mĩnyororo. Ĩĩ, na nĩmamenya magekĩra mũbuto wa white, tondũ ona ĩno njirĩte, ĩno njĩkĩrĩte rĩu, ndũngĩona mathugumo. Ona ingĩthugumĩra haha ndũngĩona nĩ ihenya, no ya white nĩ ũkuoneka nĩ wethugu. Rĩu mathĩna macio makoragwo magĩthĩnia mũndũ, ũkonaga ũtukũ agayũkĩra agathiĩ agathuguma ndagĩka 10, agacoka ndagĩka 10, agacoka. Mũndũ ũcio ũkona thĩna mũingĩ nginya ya kũrĩkia. Ya gatatũ, thĩna ũrĩa ũkoragwo ho rĩ, nĩ thĩna wa cancer. Na nĩ wega tũtigithũkania cancer na kũneneha kwa prostate. Cancer ĩrwaragwo nĩ kĩga kĩrĩa tugire kĩambĩrĩirie, ĩrĩa ya nanja. Ĩrĩa rĩu Ĩrĩa ĩna nja ya thĩiniĩ rĩ, ti kaingĩ ĩrwaraga cancer, no ya nja nĩyo ĩrwaraga cancer. Na cancer nĩ mũrimũ ũkoragwo na andũ aingĩ arĩa tũrĩ andũ airũ. Andũ airũ nĩo me cancer ĩrĩa nyingĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma mothe, na andũ arĩa me cancer ĩrĩa nini ya prostate nĩ andũ kuma Japan. Rĩu cancer ya prostate rĩrĩa yambĩrĩria, yambagia ĩkũraga kahora mũno. Nĩ cancer ĩrĩa tugaga ikũraga kahora mũno. Rĩu mũndũ arĩona tarĩ ũndũ wa ndũire, no nĩ ĩrehaga thĩna wa mathugu o ta ĩrĩa ĩngĩ ya kũneneha. Ũtiganu wĩ haha, mũndũ woka na kũneneha kwa prostate, mathugumo makarehe thĩna, nĩ akoragwo ekwĩra rũgano rũu rũkoretwo ho kahinda rĩa mĩaka 2. No mũndũ wa cancer yũkaga thĩinĩ wa mĩeri 6. Thĩinĩ wa mĩeri 6 kaigua mwĩrĩ ũcio nĩ wace. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ harĩa thĩinĩ wa prostate. Yoima hau ĩkarĩa tũmĩberethi tũrĩa tũrehaga mathugumo kuma higo-inĩ, tũkahingara. Mathugumo mahingara, higo ĩkaremwo nĩ kũruta wĩra. Yoima hau, prostate ũrĩa ĩthondeketwo, mĩkiha yayo ya thakame nĩ ĩthiaga kwĩ mahĩndĩ ma mũgongo. Yathiĩ kwĩ mahĩndĩ ma mũgongo, mahĩndĩ ma mũgongo makarwara, ũkambĩrĩria gũturwo nĩ mũgongo. Na no njuge haha atĩrĩrĩ, ona tũrĩ na ndagĩtarĩ cia orthopedics na nĩ ega, angĩkorwo nĩ ũraturwo nĩ mũgongo wĩ mũndũ ũkĩrĩtie mĩaka 45, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo tũmenye ũhoro wa prostate cancer. Prostate cancer nĩ ĩmwe ya iria cithiaga thĩinĩ wa mahĩndĩ, ũguo mahĩndĩ magatura kana ona ũkoinĩka mahĩndĩ. Kĩndũ kĩngĩ gĩkaga nĩ mũndũ ũrahinyĩrĩrĩka oro ũguo hatarĩ ũndũ gĩtũmi. Nĩ athuri aingĩ mũno nyonaga gwa wabici, ona wamũrora ũguo kana mũndũ ũyũ ona itarĩ ndamuona rĩngĩ, mũndũ ũyũ nĩ ahĩnjĩte kuma thikũ ciũkĩte na ihenya. Mũndũ Akahinyara. Ũyũ akahinyara, ũkona wacenjia mũcibi, kiumia gĩkĩ nĩ watũra irima rĩngĩ, kiumia kĩu kĩngĩ ũgatũra irima rĩngĩ, mũcibi no gũthiĩ ũrathiĩ ũgĩthonga. Mũndũ ta ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora. Nĩ cancer nyingĩ ciĩkagwo, no mũno ya prostate. Wona nĩ ũracenjia cenjia mũcibi, thiĩ ũrorwo. Kana ũkaigua na nĩ ũraremwo nĩ kũrĩa na ndũrenda kũrĩa, kana ũkaga hinya, kana ona andũ angĩ rĩ, ũgathiĩ ũgatherema kũndũ kũngĩ, ũgathiĩ nginya hakiri, ona no hatuĩke nĩ wagũrũka. Gwamĩra hau ndagĩtarĩ, nĩ kĩondo tũkwambaga na nĩkĩo twanjĩrĩirie na diagram ĩyo, agĩtũtware o ikinya gwa ikinya gwa ikinya gwa ikinya. Ma ndagĩtarĩ ũyũ akauga, "Morning Kimuri, my dad is 73 years na akona uchungu sana hapa juu kidogo di, na akienda short calls anasikia uchungu na anatoka kama ako wet kwa trouser. Why this? Please help." Nĩ kama anatwĩrore kĩno. Ndeto ĩyo nĩ yatarĩrio wega mũno, tondũ rĩu rĩ, mũthuri ũcio rĩ ũraigua ruo rũingĩ rĩ, ena maũndũ merĩ matatũ. Mbere, mũthuri nĩ athiĩ bata, nĩ aturwo, na araturwo nĩ thĩ wa mũkonyo hau ũguo, thĩ wa mũkonyo harĩa thũngĩ nayo ĩrĩ. Nĩ ũndũ na ngwenda kũhũthĩra kiugo kĩa njamba ya wĩra rĩ, nĩ ũndũ mũberethi ũrĩa ũrauma, ũrarehe mathugumo kuma thũngĩ kũrehe na kĩga kĩa na nja rĩ, nĩ ũitirwo. Nĩ mũite. Nĩ mũite. Koguo rĩ, mathugumo make rĩ maratata o tũnini o tũnini o tũnini, magathiĩ makinya harĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinya rĩ, kĩnuthu gĩa itangi rĩu twĩtaga thũngĩ, magaikara hau. Kaingĩ kaingĩ makarehe infection, hakagĩa na infection. Na infection rĩ, to nginya yume na nja. Nĩ kũrĩ ũndũ tugaga germs irorũra mwĩrĩ-inĩ, septicemia. Waria ũhoro wa UTI? Not necessarily yo nĩ urinary tract, not necessarily germs ciumire naki na nja. Rĩngĩ ti nĩ iria venereal, ti ciũrũraga kĩ. Mwĩrĩ-inĩ, ciathiĩ ciakorerera handũ, ona itangi rĩa kawaida rĩa maĩ rĩ, rĩngĩikara mũno na maĩ rĩ, rĩrotaga hau hau harĩa harĩa hakuhĩ na harĩa maĩ macio maumagĩra, na hau nĩho rĩu prostate ĩkĩrĩ. Rĩu rĩ, nĩ kwagĩa na inflammation na thĩinĩ, na mũthuri ũyũ nĩ ambĩrĩria kũigua ruo tondũ kwĩna infection, kwĩna inflammation, kwĩna infection na thĩinĩ, na mũthuri ũyũ nĩ araikara mũno athiĩ bata. Na hau professor nĩ atarĩria, tondũ arageria kũhingũra. Na he karũgano we, njamba ya wĩra ũgwĩtwo, Njenga watwĩrire, kahĩĩ gatũraga keraga mama we na mama we na guka. Guka ingĩra kĩoro nĩ araikara mũno na na nĩ arakaya. Kĩu nokĩo kĩũria gĩkĩ, tondũ nĩ kũgĩire na infection na mũberethi, mĩberethi nĩ yambĩrĩirie kũhingara, na mĩberethi ĩyo no ĩhingare upwards na germs icio ciambate ithiĩ nginya higo, arware mũrimũ wa higo. Na ona rĩu nĩ tũcokete kuona maita maingĩ mũno andũ marathiĩ na nĩ marathiĩ mũno India, ũkaigua nĩ agĩa na kidney failure. No yumane na ĩyo tweta BPH, twauga nĩ benign prostatic hyperplasia, atĩ prostate kana Ngaĩ ĩno nĩ ngaĩ ya ĩraimba. Thuri nĩ imbire, yaimba, yakinya hĩndĩ yahihinya mathugumo marega kuma wega, no gũtigagia tũmathugumo tũu tũrauga twa kũhehagia thurwarĩ, yacoka Germs ciagera mĩberethi ĩyo, ciambata ciathiĩ kĩ? Thũngĩ. Kidneys. Kidney, higo, ciathũkia higo, na no icoke ningĩ cikũrũke ocio, ciũke cikũrũke ihĩtũkĩre ningĩ harĩa kakaĩ-inĩ, cigere mĩberethi ĩrĩa ĩrehage ũrĩa mũberethi ũrĩa tugire vas deferens, cikũrũke ciũke cimbie mĩrigo. Rĩu nĩ aturwo, aturwo nĩ mathugumo maingĩ, mĩrigo kwanja gakobia ka mĩrigo keho getagwo epididymis. Nako nĩ karwarire, gatogotire. Nĩ tũkuonio kĩga kĩu. Ĩĩ, kĩu hau epididymis. Rĩu rĩ nĩko ka mbere mwena wakwa wa ũrĩo. Epididymis kena rangi ũrĩa twĩtaga purple. Epididymis ĩyo rĩ ĩkahiana ta yatogota. Rĩu ĩratogotera thĩinĩ wa kĩmũhuko. Rĩu ndĩkĩrĩ igũrũ wa kĩwaru kĩo kĩenyewe hau igũrũ. Nĩ ta gakobia karĩa ka bishop. Ka Athumani. Ũguo ĩkomeire. Ũguo ĩkomeire. Epididymis ĩho harĩa. Rĩu ĩyo ĩngĩrwara rĩ, na nĩona nĩyo nĩho maturation ya hinya wa ũndũrũme. Warĩkia gũthondekwo kĩwaru-inĩ, warĩka rĩu no nĩkĩarĩka na nĩkagĩa mũting'oe na kagĩa kĩongo na kagĩa, ciambataga igathiĩ hau epididymis, igaikara hau ta thikũ cigana ũna. By the way, hinya wa mũndũrũme Njenga rĩ, ti ta wa atumia. Atumia maciaragwo na mbegũ ciao cio, matumbĩ mao mo, no ithuĩ 72 75 days gũthondeka sperm ĩmwe. Ndĩthondekagwo ĩkaigwo atĩ ĩtũre hau. Ĩtũre hau. Yetereire. Rĩu rĩ 72 days, no o second o second rĩ ciambagĩrĩria gũthondekwo billions. Kwanja rĩu rika rĩanyu rĩ, Nĩarĩa na kĩaya nawe. Tondũ ciendagwo ciĩ millions. Koguo second o second nĩ irambĩrĩria gũthondekwo. Koguo 72 days, 73 hau ũguo igĩthira, ũgakorwo ningĩ na mamirioni mangĩ ona waita ũmũthĩ. Rĩu ningĩ rũciũ ningĩ igakorwo oho, ningĩ ikaiyũra na irathondekerwo epididymis-inĩ. Hau nĩho iramacuĩra nĩgetha cicoke cingĩre mũberethi, mũberethi ũcio ũciambatie cithiĩ handũ hetagwo seminal vesicle, harĩa harĩa kũnyitana na nĩko ke mũico, nĩko ke igũrũ biũ. Seminal vesicle ĩyo nĩ thitoo, thitoo Nĩ thebũ. Ĩ nĩ thebũ ya kũiga, nĩ ta treasury ya hinya wa ũndũrũme. Na rĩu rĩ, rĩrĩa waigua nĩ ũbataire rĩ, rĩu kanyamũ karĩa rĩ, na nĩ kaiyũraga, by the way, ona mũrĩ anake rĩ, gakĩiyũraga nginya ũkagĩa na wet dream. Karĩa ga semivesicle. Ka seminal vesicle nĩ gathitoo. Na rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, ta rora infection ĩkiuma ĩkumĩte na rũgongo kana ĩkauma thũngĩ-inĩ hau handĩkĩtwo bladder, hau pinkish, ĩgaikũrũka ĩgoka ĩgacina prostate gland, ĩgacoka ĩgaikũrũka na mĩberethi, ĩgoka ĩgatiga yacina nĩ bacteria, igoka cigatiga ciacina mĩrigo, igacoka igacina epididymis, mũndũ akagĩa na epididymitis, igacoka ikambata na mũberethi ũcio igathiĩ igacina seminal vesicle. Koguo na ndagĩtarĩ agĩthondeka rĩ, ndaroraga in isolation, ndaroraga kĩndũ kĩmwe. Ona mbica iria ihũragwo rĩ, twendaga ĩkahũrwo guothe. Meanwhile, prostate gland nĩ ĩrakĩoneka ĩ rungu rwa thũngĩ na he kamũberethi karetwo ejaculatory duct. Koguo rĩrĩa ĩimbire rĩ, ona ka ejaculatory duct nĩ gakomei. Gakomeirwo. Nĩ gakomeirwo. Rĩu gakomerwo rĩ, Wagĩthiĩ gĩathĩ. Wathiĩ gĩathĩ rĩ, rĩu gũtirĩ remaga rĩmwe ũkaigua ũtindire ho na nĩ kwagire gũka ũndũ, kana ĩgeka retrograde. Igacoka na thĩinĩ. Igacoka nginya imwe igathiĩ kũrĩa thũngĩ-inĩ. Tigo kĩrehe Rĩu ruo. Ũkona rĩu tiga ruo, rĩu inegene rĩkuma mwena ũrĩa ũngĩ, harĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere? Ĩĩ, ni tondũ rĩu rĩ, kĩrĩa ekũ expectaga rĩ, gĩtinoi. Gĩtinoima. Gĩtinoima, na korwo nĩ kiumire rĩ, kanyamũ kau karetwo ejaculatory duct nĩ gakomere. Nĩ gaite. Nĩ gaite, koguo na nĩ gacekehire na thĩinĩ nĩ ũndũ wa inflammation. Koguo chwa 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 ĩrĩa yahianaga tarĩ njeti rĩ, ĩka Ĩkaga. Ĩkaga. Ĩkahinga. Rĩu ũkaiguaga inyuĩ rĩrĩ nĩ mũra affectana. Kũrĩ ũndũ ũraigua hĩndĩ ĩyo. Rĩu werĩ hakiri nĩ irenda gũkũ na no kũrĩa kũregie. Gĩko rĩ, Nĩ kĩrehire thĩna nĩ ũndũ prostate gland nĩ imbire, nĩ ũndũ seminal vesicle nĩ imbire kana yarwara na thĩinĩ, prostatitis ĩyo ndagĩtarĩ ekugaga. Na problem ĩyo twauga no ikũrũke kinya ĩthiĩ kĩ iwaru-inĩ. Rĩu mũndũ ũcio rĩ nĩ agĩa heho na no agĩe mũrimũ biũ. Ũkonaga mũndũ ũyũ rĩ rĩmwe nĩ ekũgĩa fever, na rĩu andũ aitũ nĩ twamũkania kuga kĩmalaria ndĩ nakĩo. Hapana, mũthuri waigua ũguo, na ithuothe twĩ candidate. Mũndũ wothe waciarirwo e mũndũrũme ciĩga icio enacio, na mũndũ wothe probably nĩ anini mũno maheagwo remission nĩ Ngai makarega kũgera enlarged prostate na akaga prostatitis na akaga kũgĩa na ĩyo rĩu tũreta BPH benign, ĩkũimba kũimba kwa kĩga. O no imbe na ti cancerous. Ĩĩ, no imbe na ti cancerous, nĩyo tũreta benign. Kiugo benign kĩrauga ndĩrĩ na ndĩrĩ ragĩa. No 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 yo ĩgĩe. Rĩ nĩ promotagwo, nĩ yumaga rĩu primary, hau benign nĩ primary school. Ũngĩmĩignore, hau nĩho rĩu problem ĩrĩ itũ. Ũngĩmĩignore nĩ gũtuĩka rĩu ĩrehe cells iria malignant cia cancer. Na ithimi nĩ very easy, ũrĩa ndĩri twatindaga akiuga haha, gũkurumanio, gũikio twara. Twĩre kamwe kamwe. Ona kamwe nĩ kaiguaga kamwe mũndũ experience rĩ aikia na njĩra ya bata mũnene rĩ, egũgĩgacaria na arore kana kena Aikirio ũmũ. Ithatũ ciara. Nĩ wendete topic ĩyo ĩ, no rĩu nĩ topic very important tondũ nĩ life and death. Death. Na rĩu nĩ kũrĩ ona tũ probe, nĩ kũrĩ tũ macini rĩu tũraikio gagathi gagaturuma na gagacokia. Ĩyo nĩ test ya mbere kũrora ũimbo wako na ũtungu wako na hardness, ĩyo ũmũ. Texture. Ũmũ wako. Na mbere ĩyo ĩngĩ rĩ, thakame ya mũndũ na ũngai rĩ, na haha nĩho rĩu twagĩrĩirwo nĩ kuona atĩ mwana wa mĩeri 2 enda ya nyina nĩ ambĩrĩirie kũgĩa na indo icio rĩ, ũcio nĩguo ũmbi wa Ngai, atĩ iwaru rĩ gũgĩkinyia mweri 1.5 rĩ, iwaru nĩ ciambĩrĩirie kũform nĩgetha ciikie kĩ testosterone. Nayo testosterone rĩ ĩkũrie prostate. Hau nĩho tũrarigĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu ũngĩgĩa na benign kaimbe no gatirĩ karatuĩka cancer. Cancer. Thiĩ ũthimwo, thiĩ wĩkwo ultrasound scan, ikio kĩara kĩu na mũtige gũconoka, na ũcoke ũrorwo thakame he ndĩmĩte hormone kana chemical kana enzyme tũmĩte rĩrĩ PSA, prostatic specific antigen, is an antigen. Ũkũrutwo thakame gĩkawaida rĩ, ta rĩu marika manyu rĩ, ndũĩ niĩ ndĩkĩrĩ o hau kaberebere. Rĩu yakwa ĩrĩ rĩ, ĩngĩkorwo ĩ 5-inĩ rĩ, nĩ njega, no cianyu ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo irĩ 4 Koguo thakame-inĩ. No ũndute ũtanamba kũnjikia ciara ũrore. Cierĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ simultaneously. Ciara we tiga kũmakio nĩ ciara, na ndauga ciara rĩu ona nĩ ira replace nĩ kĩ. Nĩ kamacini. Nĩ kama kanyamũ gegũtonyio no na thutha rĩ, ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga We nĩ ũĩ igo ya ya andũ airũ we. Anake nĩ metigĩrĩte ũguo, na rĩu tondũ mũrauga ũguo rĩ, na haha rĩu nĩ caution ndĩrahe andũ aitũ rĩ, nĩ atĩ nakuo secondary high kũu mũreta high, na nĩ inyuĩ mwĩna ciana kuo, niĩ ciakwa nĩ ciaumire kuo. Anake arĩa mararuta wĩra wa Sodomu na Gomora na kũu nĩ aingĩ mũno. Rĩu magakorwo nao rĩ nĩ marongerera chances ici ĩ mũndũrũme kuonana na mũndũrũme na nĩ Andũ njonokaga mũno. Andũ a hũra ũmwe. Ta gwitũ Mũrang'a marathiĩ nginya ũkona nĩ meka ũhiki. Nĩkĩ? Nĩ tondũ kanyamũ kau rĩ Nĩ gegũturumwo. Ĩ, Andũ nĩ acio rĩu tiga kũthiĩ tũmetaga kuuga atĩrĩrĩ. anyanya icũni. Na anake arĩa me hai rĩ, na nĩo ndĩrakania rĩ, egũthiĩ aturume ciĩga icio. Ngai icio. Ĩ, ũkaiguaga akaiguaga ũrĩa akaiguaga mutĩ. Kĩu nĩ Akaigua wega. kĩritũ. Ĩ cama o ta mũndũ ũronana na kĩ na No nĩ mũtumia. ngai. Araturuma hothe hau, agaturuma agaturuma, na rĩu rĩ, mũtino nĩ rĩrĩ, akiuma ho rĩ, ekuma ningĩ na bacteria ciĩtagwo E. coli. E. coli. Acoke acerere mũirĩtu mũnyanyawe. Athiĩ atwarĩre mũirĩtu mũnyanyawe. Kengoe kahinda wambe kĩrĩ ndona ũcio no rĩu marika marika ma professor na ndagĩtarĩ Yeah, no. ngwĩciria nĩ metĩkĩrie ũgũgĩkorwo magĩkĩaria ũguo cararũkũ. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Asanti sana. Nĩ ndĩrona ũmũthĩ arũme nĩ matwandĩkĩire mũno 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 mũno. Kiumia kĩu kĩrathirire atumia nĩo maroragĩria athuri ao, no ũmũthĩ ndĩrona athuri nĩ maroria. Nĩ tũgĩcoka ndagĩtarĩ, he mũndũ auga, "I'm diabetic. Thĩna wakwa of late nĩ gũkorwo nĩ gũkurwo nĩ mathugumo mũno mũno mũno, atĩ ngĩkinya ha gwĩteithĩria maingĩ nĩ ngwĩitĩrĩirie." Akoria thĩna nĩ ũrĩkũ, ena mĩaka 65. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ. He mũthuri wĩtagwo wa Bethi. Anja ndangĩthiĩ Hard Rock. Egũikara Kĩmũrĩ o nĩ ũhoro wa mũthiori. Nĩ mathĩna ma arũme nĩmo tũrarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS ciaku, marĩgĩtarĩ me haha morie kĩũria kĩrĩa wĩ nakĩo, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcicokia. Tũikĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene.